na ndina ndagitari umwe wendete Ngai Akorosai 3:14 raga mbere ya maundu macio mothe ri onanagia wendani tondu niguo wohanagia maundu mothe magatuika maigiriru kona reke ithayo uria Kristo aheanaga amutongoragie mugitua matua manyu ni undu thayo ucio niguo Ngai amwiteire tondu muri o amwiri umwe na mucokagie ngatho kiugo kia Ngai ya Korintho 3:14 na 15 muthenya umuthe tugukorwo tukirora murimu wetagwo wa arthritis netukura arthritis niki hena mundu wa Juria niki gituma mundu ahane ntambara gitumaga andu mainame ni irioi kana kina tuna ndagitari Nduta Munio a nutritionist. Karibu sana ogeithie erori ya Kimori. Asante sana. Amaritwa ni Nduta wa Munio, ngoragwo ndi ndagitari wa mirire na niwe nutritionist na ndirio mwarimu wa mirire thiini wa thukuru wa Nyandarua National Polytechnic. Nigo nyitogeni mwiroreri witu mukorwo mugithikiriria horo wigie mirimu ino na uria tungihota kwigitira. Asante sana. Nuri twira kuria wega ni kuga atia na kuria kuhuna ni kuga atia. Na muno tugaga twaragiria ikoyo to nio tukiaragia na rudhio miro. Nikitwe na daktari Ian Chege ni Ian Chege wa Mwangi orthopedic specialist. Karibu sana. Ni gatho muno ni tondu wa session ino ito njega muno ya Inoro. Thengiu muno ni tondu wa kamweke kangi kega na ni tugucokeria gatho ni tondu ona wa athikiriria itu othe flori oyo witu na makeria aria maraturorera kuma kuria kundu gwitagwo North Rift, kundu gwitwo Central Rift, South Rift na Western Korea tukirutaga wira especially county area ito ya andu ajaba mucie wa ajaba witagwo Uasin Gishu, the city of champions. Koguo thengio muno tukona kahinda kega. Asante sana. Ni kitu na daktari Kinothia Jenga tugawa resident doctor. Karibu sana. Asante sana. Nyabe jokerie ro media Kimuri team na jaba cia wena go itwita ringio ha tuhe andu itu horo na jokerie gatho mwiroreri na mututhikiriria na tukihopuni tukona show njega. Asante sana. Muthenya wa umuthe turenda kwaria uhoro wege mainie na mathina no tu ndagika imwe tatuhe update ya COVID haria tukinyete wegi world over vaccine maundu maria murona tutandika demo. Ani kiuria kega muno nyambe njuge na njiri andu itu to ungiuria andu ingi maruga murimu no wathirire COVID thirite ogera bururi turiganitie. I think ni Tanzania ni higo maraguthwo ni wevu ya gatatu ithue twi mbere tondu wa gatatu ni gituguthite. The good news is that ogera overall positivity rate kana hari andu aria maracekwa andu aria maronania murimu uyu ni nyihite na riria murimu ucio waja kunyiha uguo ni twagirio ni kumenya ni thirikari effort ona ithu andu effort iria turekera. However, the thing area tagiro ni go henia ni ati ogero murimu uyu wikarite western part ya bururi na nikio urona ungicompare na population yothe ri uroneka withi ungihitio coka na guko ni ukona positivity rate ya babatira na ni gukimenya ni turakire na weekend ya Naivasha na ngukihopu yo de kurehe ni different de kurehe statistical difference yo ria tuikarite jajo no irahe ano. I think kugira kuruta ndiaroga America gona riu almost by spring ya next year nimekoma vaccinated andu agima maraiga about 55%. Oria marathie ma vaccinated down niguo murimu urathie thi niguo jajo iguka cionekanite na tungihota tukorwo uria president araiga tukorwo tukivaccinate about 26 million niyo ni kindu 55% ya guku by next year nitukorwo tuthiete wega no murimu uria okuo gutire dawa andu aitu matikahenio jajo ikuo no gutire dawa so ni kwimenyerera o mauru maria tutire tubaga mathecwo jajo maracuka ngata magaturo ni mahindi ati na watumia
makahotoma kiwendo. Kiria gikite ni ati ongero andu mathecirwo cindano ya mbere mweri-ini wa 3 na mweri wa 4 no mari cindano yo yari ya mbere ni ya primire the immune system kana jeshi mweri-ini ni cia primirwo ikirwo gwi kindu gitagwo covid na njanjo yo. Now egis mwiri kiria wikaga uturinaga jeshi ukawira etererani, so mundu rathecwo njanjo ya keri jeshi cire uciukaga with full force na cioka itiuka kurwaria murimu cioka ku provoke niki gwathie haruni ino kamerecia ni murimu itirahota ku differentiate ni what actually kana murimu kana njanjo ya keri. By doing that andu aya ni magia dariri cia tucitaga viral syndrome, no maturo no makorore maigwe makiturwo ni ciega, maigwe mahindi magitura, no maigwe makira ngoro, kurio ni mutwe, kuhingana, no ti murimo, just a tamed version ya dariri iria ingĩũka na covid. Na nĩ njega actually, that's nĩ njega long term tondu mwĩrĩ nĩ kuonania rĩu nĩ waheo immunity, no waharĩria covid ĩngĩgoka mũndũ ũcio ndarĩ 100% ati ndakuga ndakarwara, no rĩrĩa akarwara mũrimũ ũcio rĩu gakorwo wĩ milder form. By doing that ni ukuona andu kuthia ICU ni gukunyiha, especially era mahetwo njanjo, andu ko ni murimo woka nduri no ruru cio munene, na tungithie tu vaccinate te andu aingire ni ukuona kiundu kiu gigiuka kiagirite. But andu matikamake, of course kungigithuka igue ni arwaria muno agirirwo ni gucoka kuria arahereirwo njanjo aroro kana hakiri no ndungi urathi na mbere, but kugia na dariri icio ri ni wega na ni temporal nyamu icio kaingi dariri tirakira wiki imwe wiki igiri ucio gathira ko kinya mweri ni fatie guthie kuona ndagitari ingikinya mweri kana iwe ndarahota kuria aigue cukari wake no wambatirie na maundu ta macio ni agirwo ni guthie kuona ndagitari na moso no agicoke haria arahereirwo njanjo. But gone manageable, no menyithia andu haria uragitheceirwo, but gone manageable icio ni ciukaga cithirite. Na nitaleman kuri ateti na atongoria akorwo aria makorangagira ni mathia mĩcemanio cenji uikare naku kwina murimu president aroigire mĩcemanio ni mĩhinge nduku 60 na tondu kwina andu matagirikaga ni wega we akoe mutongoria ukeigira andu aku tondu mahota guthie na kumongania murimu makurehere we nayo tware mirimu na no wega tugaga ati acio mukaga na muno muingi tondu kwina muthirigu na muguruko muingi muno wa mwago acio moka kumwariria ni makoma mari athece we ni wewe yuri na mundu cio ariaga wega riu ringi we guthie unywe njahiko na gatheri murimu wage ukari ndi gukione kugo ne wega uikare akono tumaru no tumanyuri oreaga tu uiganie andu ane andu athece andu amena nginya itanda cia ICU nikio raigwa nginya mitungi ya gas anga ndironeka tondu mena cio ya oxygen kwa meci mundu athia ringirwo covid ku mukamwaga ciume igire kumbe arari kuria gwake agitumberi acoka akaumira ni wega mwimenyerere ketuikare haha ketuka kuwa ni ukuru no ti horo wa murimu wa covid ekuo tugaga gutie mundu ngucio utari na medic mutari na medic kwa ni ndena igiri ndutie mundu takiro ni gukorwo no ndekira igiri na kwaja mamenye virus iria ekuo tire ya mbere ino CDC iramita virus of concern ithio twena Joe Biden twekira igiri tu igiri ukuo na ndirathie kundu kuria no ngithika mukawa nyenda andu maikara uko na andu bacoke matige kuria nyama cia miariro nyama iria cirehagwo na gitaruru mutire muikia moko hau andu no makoro makwera riu tugitonya thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi ndagitari Ian ni njui twaritie maundu ma mahinda mangi arthritis ni tondu muthenya wa umuthi twara kwari horo iki murimu wa arthritis ni tukurora aria magiukaga ta general physician no horo iki irio iria mundu akibatie kuria wakonta kwihariria kumuno kuri atumia ni undu wa menopause magirihi gukorwo makiria kino ndagitari Ian twire arthritis ni ndu inyitaga andu atia thengio muno njamba ya wira thina wa arthritis ni thina uria ukaga marungo-ini we kindu gitagwo irungo hindi we gitware guku ni twariririe muno uhoro wa mahindi irungo ni joint irungo ni joint haria hena teno neno ekuguru na ino ya maru haria kinyariri gakinya ha ruhonge
one koguo no ande student ndirona no athoma biology ndageretia nini utanathie wika communications haria hothe ukuona mahindi no muhaka hakorwo hena joint na hindi ciothe ugwiciria uhoro wa mahindi ri wiciria uhoro wa andu ya makaga indo cia mbao wiciria uhoro wa gwaka kiugo giaku uria ugiaka kiugo no muhaka either mbao kana magoko iria maria urahuthira magacemania wigwiciria uhoro wa irongo wiciria uhoro wa bara uria cicemanagia haria cicemanagiria hau hetagwo junction kana hetagwo joint kana hetagwo intersection koguo tukiaria uhoro wa arthritis ni thina wa marungo uria ukaga ni tondu wa wimbe wa na thiini koguo arthritis ni wimbe kana ni kuiba kwa irungo na irungo no ribe ni tondu wa maundu fulani na itanathie hau ri tumenye njamba ya wira tukoragwo na joint tukoragwo na mahindi makiria ma 200 thini wa mwiri itu no mahindi no na gatagati ka mahindi macio hakoragwo hena joint no joint iria kana imarungo maria makoragwo kaingi makirehe thina ni timaingi muno koguo na umothe tukiaria ni tukwaria uhoro wa marungo no ni tukwaria specifically marungo mamwe maria especially makoragwo makibea a lot of weight kana haria koragwo hena urito munene niho kaingi wonaga hakirehe thina uta ria mundu kana ria gwacohia koguo umothe ngioka ni ngurigaga uria ngukua ihindi riri no ngikire andu ateti ati ni mundu tuthikurire na tweheria nyama no ko mundu mwathikuria riri ni riomba ni riomba koguo no haria rugongo ni ruhonge one rukwa muhiano ri njamba ya wira ri no riri ni ihindi ria rikoragwo ha kero-ini giaku na githungu turitaga fima ihindi riri rikoragwo ni rinyitanaga na haha njohero-ini yaku na rikanyitana na iru koguo riri ni iru ino ni joint imwe na ni joint imwe ya bata muno makiria thini wa mwiri itu io ne mwe rwaraga arthritis ino ni joint imwe ya iria cirwaraga arthritis muno na hari hena joint ingi uria Ngai atumbire ri joint ino etagwo hip joint ri ikoragwo ihana ta thibo koguo ri ta nyori haha ni hacemanagia na kindu gitagwo pelvis kana haria njohero-ini haku ikanyitana uguo ta kindu gitagwo ball and socket ne kunyitana kana ne kuharuka koguo ne kuharukaga wega no citinyitanaga na ni wega muno kumenya citinyitanaga ino no ihane ta inyitanite no ingikurora wega na kangi ke haha ri no guonie wega luka una karuhonge kana iru riri tiru no muhiano wa iru no muhiano wa iru umenya waiga joint ri joint to space koguo twambe turore wega taru joint ino ya iru ri ikoragwo na tuindo tuiganona turia tuthondekaga joint ino tutangikorwo twi hau ri ndungihota guthie na mbere umenye wira wa joint ni ku make sure ati ni kindu gitagwo transmission of force ati hinya uria we mwiri-ini ri ni urahota kuma ihindi rimwe nginya ringi nigetha ukahota hihi gutembea kana ukahota gwika undu kunyita kindu na hihi ona ukahota kuikara thi toria wikarite thi hau njamba ya wira your ability ya kuiga ya gucokia maguru na haha na thutha ri ona ugitwara ngari ona ugithie kahinda especially karia gaitu karia tikaria ga wikarira karia kangi utangikorwo wina joint njega umenya ndungihota kuruta wira ucio bata ucio munene ndungihota guthie cioro cia kura matora-ini cia gwichenga one cioro icio andu aria makoragwo mena thina cia joint aingi mokaga ikuri kwena thina wa iru no hota gwichenga ndangihota no na nikio andu aya mambagiriria kurwara marungo niho mokaga kuona marungo ni kindu gi bata muno koguo ukirora handu ta haha njamba ya wira ri umenye joint to haha gatagati joint ni ihindi riri joint ni kindu gitagwo ligament ni taki ligament ni kuga ni toria tugiaka ciugo cia ng'ombe teneri tutiakoragwo twina mishumari na nyundo ni njoho ni njoho alafu muthanduku ri twathiaga tukonura alafu ukanyitithania wonura muthanduku ucio ri ukoya kiu wonura ukanyitithania
ndiu kana ni mweka uguo njamba wira hi ndagitari Kinuthia matiekaga uguo ana Nairobi aya ni Nairobi ya gicagi ndio twakorera bichumari no ndirakimenya no wanyita koguo hena ligament ni cia kuhania joint nigetha ona ukiambata no imagine hiyo urabata kana uraikuruka karema ukaigua ni cia kirana mahinde maku ni makirana koguo ligaments ici ni cinyitagirira irogo nigetha ritigeke atia ritigathio kana uguo kana kuogomana tiga uguo ri hena kindu taru haha uguo kwena tunyamu tungi taru gakagetagwo meniscus nikamenyagirira joint ino ri ndikore mwena umutho kana mwena worio tiga uguo ri hena kindu haha gatagati na kindu giki gifata muno gitagwo cartilage na githungu cartilage ni ki umenye onore andu aria moi ngari ona hani aria moi ngari ni moi cuma citinyitanaga cuma cinginyitana niguo wambagiriria kuigua na mundu ni anyita breki na ni ambiriria kuruta gathauti kangi gatari kega koguo cartilage ino ri niyo etumaga ihindi riri na riri ringi ri citikahutanie cigakorwo ciina kindu gitagwo smooth surfaces na cartilage ino yambiriria guthuka na ni ndiramenya ni tukwaria hau hindi ingi yambiriria guthuka niguo maundu metagwo mathina ma wimbe wa marungu mambagiriria na niho arthritis yambagiriria synovial fluid ni riko synovial fluid ri ni maguta ma joint ni maguta ma joint ona joint no refatara maguta ni uiro wa joint koguo tire joint umenye uria Ngai atumbire Ngai ni amenyete maundu mothe maundu macio mothe Ngai ni oi na nikio na riria uratwarithia wheelbarrow ugekira uiro ni tondu hau hena parts cireka atia cirathie shika make sure citirareana cuma citirareana koguo synovial fluid na kale mahiti keha hindi yo kale ha ikoyo kiu ni kirane mahani karema ni patera bo koguo niguo getagwo ngugereria jereiro gicagi jereiro taoni no menya miaka 10 guikara Western ndagitari Kinuthia ti undu munene na mithingi tondu ngi buro njui tukonaga mbere kwamba andu mamenye joint ni kuga atia na ni njui no ithio tutwaraga hi kani mirimu iria irwaraga joint hihi no arthritis kani kuri ndanona ni ndagitari murata wakwa etagwo Dr. Mwembe kwa kuri arware ne tuthondekagira akoro aitu ni utwaraga ringi ukona marutwo mai ni ugutwira tukarutwo mai na tejigua cindano iruo muno agathechwo ni gutwira nikigithia na mbere ndagitari ati kukuru kahana guo ati kuga kuohwo wega guthia gucokete na thutha nikiki kiragithia na mbere na iratu nikiki atigwa ati atumia na maranegena haria ndira ati ndira ati anga ni marathechwo ni gatwe kau no horo wa gukuhonge ndiracemania na thuri ona koti ari karia kwa Ngai gwatianga mekitwo hip replacement niki kirathie na mbere nduika ni uri gitwira nginyo horo wa andu kane magicuhagio haha mugongo ri mukuruguru hihi atia he kamurimu kagitera gwati ningi ni gokana haha uguo igoti tumahindi tu ni uko gitumenyithia mirimu hena nginya murimu guthoma ngonanga ati kuri TB ya mahindi nduika ni kunyitana na horo yiki arthritis njui njoka kuri we nduta ni ukorwo gitwira horo wa mirire ndagitari gicoka hari we oringi ni atiriri ni mirimu iriko ni andu ari kwacio maroka ugakorwo kuiga ai uyu ri urekete mutume kuri ian especially ithu turi haha murango-ini tuonaga andu aingi mena thina wa joint na especially kihinda giki kia heho kihinda giki kia heho ni ugukora joint kana ringi ona mundu wa na ko surgery ya mahindi ni ingo riu manjagia gukorwo magicomplain ati ni maraheha muno ni mahehaga ni tiko ni nerves iria ithiete na icume iria kwiririe cume o igakorwo iki the temperature surgery ni ikoragwo si sensitive na ni turamona andu anini you be surprised andu no akoro tondu tugikora tweciragia arthritis ni murimo wa andu akoro no arthritis ni murimo uzonete na ni guthi na mbere gucoka demographic ya andu anini muno tondu joint itienda gutihio no ngero injuries iria turagia oko ni nduthi okorwo ni ngari to tugikora ngari ari haria na haha andu magwo uguo joint ni iririkanaga haria ya guthirwo tugaga gitu ni ririkana wona andu ahengirwo andu anauneka no ni gakora na haria mbere ni kuririkanagia ririkana na nikio na andu tare mathaka mubira andu aria mathaka sports magikinya miaka iho ni mwana ni marathua riu ni mainamirire the other thing ni
mirire na nduta hau niho ndaita nduta gutigira arore muno tondu irio tirio what we eat irio na no rigago rigo aciro karigo irio ici niki to tugikora irio iria twoi irio cia tumaga acoco amaito makue ciana inyanya kenda marime na meke maundu mau na makinye mekeo matekukaya ni ruo ni ciathirire so ni ukuona thino ni turona andu anini makenja guturwo uritu taguo indo ta njohi indo ta thigara indo icio ni gwanjia na sedentary life gukorwo andu aitu ni matigire ku exercise tondu arthritis diendete exercise so meaning uge exercise ri ni ikaraga ige kanja gutura andu ega sukari ti mwega in any way sukari to sukari ukaga affectaga joint indirectly wamenyera indo ciena sukari uritu no wongererekaga uritu wongerereka pressure wekagutha joint iyo okay borogamira duta kuria to kuria ate kuria weka tubatie kuria ate riu tondu na dio kana kwa handu arthritis inyitanaga na mirire kana mirire tu mundu akorwo ena ugima mwega wa mwiri no nyitithania kwa mahinda maya maisha ni marito muno andu ate matire na kanyamu nikyo marathi ku riski gatakavage covid no one muteti tondu andu matire na kanyamu no andu mekuria wega ate kuria wega ni besha ni indo cia besha nyingi na ate ukuigwa mundu akiuga ate nikyo wajekerera matharo ni ta ndethungura matunda ni mathini kuria wega ni ki kurituma wage kugurwara murimu wa arthritis na kana iko we na guori no hote kuhona ni ndo akuria wega wa mbere umenye atiriri njamba ya wira otoguo ndagitari ianie kugite ekwaragia uhoro wa wimbe kana inflammation iyo yukaga ugakora irio nyingi kuringana na kirio raria irio nicio cirehaga inflammation iyo thini wa mwiri wakora otoria tene andu mariaga uguo tondu makoragwo makiruta indo ici migunda yao wakora mutumia ni athire ni agethire marenge ni arehera ciana acitherukiria ciaria kiroko no riu tha ici ri tondu wa nginya tutiendete kunoga muno kana ni turenda ukaigwa mundu akiuga ni uria ndareirwo na thina ri ndikwenda ciana ciakwa cire thina uguo ciana ciakwa itingiria marenge ma gutherukio kiroko ugakora mundu athiaga kabawa ciringi icio ciaku 50 ugure mugate kana kiria kingi irio tugaga atiriri angikorwo irio tukiuga na githungu tugaga if diet is wrong medicine will be of no use angikorwo diet irio uraria mirire irio uraria ti mirire miega ona unginywa dawa cihana atia ndungikorwo ukigia na ugima mwega wa mwiri koguo ni andu ni matige kwigwatia uhoro wigi mbeca kuria wega to nginya gukorwo irio ici ni irio ciena goro tondu tari wonaga ni nyendete kuga uhoro wa gwitu Nyandarua ndirona andu ingi muno nginya ni marathama makuga tondu ni marwarire murimu wa heho no ungirora mirire ya andu a Nyandarua ri ni ukore ni mucere na waru na kabici na kaingi cikoragwo citukanitio ciothe hingo ciothe kwa wakora mundu uyu ri handu hagirire nyungu ya mboco irio na mucere ucio acoke akarange tukabici twake kana tumatharu twake ri arenda gwika ciothe mix arenda gutukania ciothe kuragituika ndagitari nduta mutire na mahinda muraruga ona ni muragora githere mukainukana ona na githerukitio na igata na kubara oro amutumia ucio ate ni aharageria githere ikana mutheri kuma kindu thainya ariki hagira thainya hagatagati-ini no rirugira andu ake na akiakiririe tondu kio kiriri yotuko mwina mahinda macio mahinda no mage no tariu niguo kire nginya andu ingi mena nginya fridge nyumba koguo githeri takiwona no uge atiriri ndiretherukagia githeri giakwa na cereals over the weekend ngaiga no rugakora andu ingi ri mundu ni arenda gutengerera pizza nigetha tondu tutikoragwo na mahinda na ciana citu ona mirimu ino iroka ni tondu ni taturageria kuhaka ciana citu gucibribe tondu tutire na mahinda nawe ri reke ndimugurire maindo maya ma junk food nigetha muonage riria itari kuo riria ndiwira ri kiria ndireka koguo andu tariu ukirora thani ya mundu thaici
andå mekiraga tuboga tunini muno ugakora mundu ni arauga atiriri he tuboga twa sosari tu but in the real sense mboga nicio ciagirwo ni gukorwo cire nuthu thani indo ici ingi okorwo ni ta nyama wikire cia ruhi no ru andu mathiaga makaria nyama mundu ni akuhuna nyama ni ukuhuna tondu oguo kuragia horo wa kuria kuhuna gitumi ndakwira uguo tondu riri ndagitari tondu tukiri agiko turugie twarageria gikuyu atikorwo wena thina wa kuga uguo ungitara bypass riu haha turi tha ici etha kwina mundu wi thani-ini akiria na hihi ni nyama na ngima na megwe chohi cigana ona kana au kinywa ndubia ndigwicia kuna kunywa ndubia urutio na haria ukiuma airport uke uguo bypass yo yothe uke uguo uke nginya kwanyu rwaka etuko uthie kuria mwena wa girigiri yati handu hau na Kenyatta road na uguo ugithie ugitigana muigai na Kenya ukire hau uguo muharandi riu kwanja ithiete igathie nginya Keno nyama irathie ciumagaritie andu o uria andu marathie maumagaritio na kinya kiu nikio andu aitu mararia na njirikanagia arumi ati waria kuu nayo kiinukie ri ngi kuciana is good manners ndwakikirie kilo 5 haha nawe kwaku ati raino kona tu thick no zetago mirothi urainokia ucio nuko murire witu na muno twari ono horo yegi arumi hau atia orona andu mariaga uguo tondu spending power yao ri ni increasete andu matire na thina uria kwari na thina tene tondu nonaga tene mbeca iria nini cionekaga ciari cia kugura necessities wakora o uria andu marathie maki increase their spending power ona mirimu nayo ni rathie yongererekeire muno tondu mundu uyu ri ugaga ni gucokeria mwiri ngatho ndigiruta wira nikuhurira mwiri pole kana gucokeria mwiri ngatho ugaga ndigiruta wira mweri mugima na njoke njage ki gwicokeria ngatho koguo ri ingiuga ni kwaga umenyi kana kindu gitagwo ignorance tondu riria ugire oguo ri ni gukora at the end of the day niwe uguthio rware na ukorwo mbeca icio wina cio ri ni uracicokia thibitari-ini na kaingi ona mukoroko wiho reke njuge mukoroko tondu ona nyama ici ciothe waria ri ukoraga mundu arite nyingi ni uthire wa hohita ugakora hwaini aracario tumai twa ndimu kana twa cumbe koguo andu ni mekwendwo marie na githimi mukoroko uthie uikaikuruketio tutige gukoroka tutige gukoroka na niti ndiroiga nenda gitare uga tutige gukoroka tondu na wanona andu mathiete handu mucemanio kwina buffet mundu akuaga irio akahana tari kugwaragwa andu ndathire ndona arenda gwikira irio iria ciothe ciira-ini iyo mai ati thaburia mai maikagio njegeke mai kiro njegeke nereke kire ora athi agithuaga nigwethe balance koguo turia maita manini maingi turia tugaga small frequent meals to irio tunini maita maingi reke twasiume ne twagiukira thinashara themo koguo abio nyweke wokirari kwa koke nake wokirari no unywe gikombe kia mai ucoke riu ukiaria horo wa na mahinda macio kana nginya ukiriete agikorwo ndunywaga mai mahehu no unywe mai warm ni important unywe girathi yaku ya mai agikorwo ni breakfast ire tondu tugire turore nginya horo wigie muhuko no ukorwo irenge ritinetio mashuje manene steamwo kana ritherukio o mundu aheo gicunje giake kiriona makoro uria kiri tondu ukoraga nginya minerals nyingi na nutrients nyingi cikoragwo makoro-ini maya ma irio ici turiaga koguo riria waria marenge macio cienyo icio igiriri ucoke wikire tunyeni na no wikire ka protein ringi no uri itumbĩ rĩaku rĩa gũtherũkio coke rĩu ũgĩikũrũkie na gacai no typical breakfast kana ugakora andu aingi thiini wa bururi witu breakfast ni tothi igiri cia mugate na cai mundu akauma no menye kindu ta ngano nikiongagirira inflammation muno thiini wa mwiri ko ugakora tungicokerera kana urie nduma kana urie ngwaci yaku ucoke rĩu waikaikara
rĩngĩ no kunyua maĩ hau gatagati-inĩ tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩterera mwĩrĩ waku wĩtie maĩ. Angĩkorwo mwĩrĩ waku nĩ ũretia maĩ nĩ kuonania already we dehydrated. Gwikinya kĩndũ thaa 4 thaa 5 rĩ, andũ aingĩ mamenyerete mandathi na cai, thambutha na cai, sausage na cai ofici-inĩ. Kuwa tũnjũgũ karanga twaku, onokorwo nĩ kabagiti karĩa kanini, meria na cai waku. Wakora njũgũ ici rĩ, nuts generally rĩ, nĩ cirĩ energy njega, citegũkorwo cikiongerera calories mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ, na nĩ irĩ bado tũmaguta twega tũkoragwo tũgĩteithia thĩinĩ wa mwĩrĩ. Gwikinya thaa 7 rĩ, mũndũ ũcio na ti mũhũtu mũno, koguo na agĩthiĩ kũrĩa rĩ, ndekũihũria irio gĩthani. Gwikinya thaa 10 ndũkĩrĩe matunda maku, no gakora twatigĩire matunda ciana na arwaru. Tarĩu ũngĩũria mũndũ wĩrĩgĩte kũrĩa matunda rĩ, egũkwĩra ihĩtiga handũ ndagereire na gũkũ Kĩanda River Road ndĩ mũhũtu mũno ngĩrĩa tũmatunda. Tono mare. Ndĩrĩgĩte kũrĩa matunda. Athumuga matunda ti irio. Athumuga matunda ti irio. No magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ part ya the diet. Magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ part ya diet. Rĩu gũgĩkinya supper rĩ, ũgakora mũndũ ũyũ ona akĩrĩa ekũrĩa tũirio tũnini mũno. No ũgakora ithuĩ rĩu tũgarũranagia tondũ breakfast at least wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa breakfast njega. Tondũ hinya waku wothe wa mũthenya ũcio ũgũkorwo ũkiuma harĩ irio iria ũrĩire kĩroko. No rĩu ithuĩ supper nĩguo tũrĩaga gĩkima gĩkĩ kĩnene. No menye hĩndĩ ĩno ũrarĩa gĩkima gĩkĩ kĩnene, gũtirĩ gũcimba ũrathiĩ gũcimba ũtukũ. Hatirĩ wĩra ũrathiĩ kũruta ũtukũ. Ngima ĩyo ĩtũmaga mũndũ akorwo na a very long night, ugakorwo wina discomfort. Nikio andũ aingĩ mokiraga marĩ anogu. Wakora mũndũ nĩ okira nĩ kĩroko na ũraigua tora irio gĩcimba. No coke ũmenye hĩndĩ ĩyo warĩ ũguo irio icio nyingĩ ũtukũ, noguo cikũigwo nĩ mwĩrĩ. Koguo ugakora andũ nĩ maragĩa na ũritũ mũingĩ mũno ũtarĩ wa kawaida nĩ ũndũ wa nginya mĩrĩre yao ũrĩa mararĩa. Koguo rĩu ũngĩrora mũthenya ũcio breakfast nĩ warĩa wega, harĩa thaa-inĩ nĩ ũrĩire tũcũgũ twaku, ranji ndũnarĩa nyingĩ. Na ũngĩkorwo ũtarĩ mũhũtu ranji rĩ, you can skip your lunch. Ucoke rĩu harĩa thaa 10 nĩ ũkĩrĩe matunda, ũrĩe supper, very light. Koguo ũbatiĩ gũtiga kũrĩa thaa cigana? Alternative ĩngĩ rĩ, tugaga ũrĩe rĩrĩa wĩ mũhũtu. Na ũtanamba kũrĩa wambe ũnyue maĩ, ndũgakorwo nĩ kũnyota ũnyotete, uga confuse tondũ rĩngĩ nĩ ma confusaga thirst na hunger. Ũgakorwo nĩ kũnyota ũnyotie na ũraigua tarĩ kũhũta wĩ mũhũtu. Koguo nĩgetha angĩkorwo ũkomaga thaa 4, by thaa 2 ũkorwo ũrĩte supper yaku, at least mathaa 2 mbere ya gũkoma. Okay. Tũgũthiĩ na mbere na tũgĩthondekagwo na hihi mũno ona either harĩ mũndũ mũrwaru na kana mũndũ ukwenda kwĩgita ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa arthritis. Ndagĩtarĩ tareke tũke kũrĩ we ndagĩtarĩ Ian. Arthritis nĩ ĩrĩ mĩhĩrĩga. No twĩre ũtũte mĩhĩrĩga ĩno nyitaga iru, ĩno nyitaga kona, na kana nĩ ĩrĩ ndawa. No yũrage mũndũ. Kũina marĩ nĩ arthritis. Wonaga mũndũ. Wonaga? Tai mũndũ twacemania nake mũndũ mũnini ndona ena mũkwanjũ. Ta mũrere kĩanjĩra nĩ marũngo. Hihi nĩ kĩĩ kĩragĩthiĩ na mbere kũimba. Kwa mũndũ akiuga nĩ araturwo nĩ tũthũngũ. Angĩ ndonire maimbaga mathiaga ũguo. Ũguo hihi. Tatwĩre mĩhĩrĩga ya mĩrimũ ya marũngo. Okay. Thank you mũno njamba ya wĩra. Arthritis kana wĩimbo wa marũngo nĩ ũrĩ mĩhĩrĩga. Na wa mbere nĩ atĩ thĩna wa arthritis no ũnyite mũndũ o wothe, either e mũnini kana e mũkũrũ. Kaingĩ nĩ tũkĩũĩ arthritis ĩnyitaga andũ arĩa akũrũ, kaingĩ makĩria ma mĩaka 50. No arthritis no ĩnyite nginya mũndũ mũnini. Nĩ tũrĩ arthritis ya andũ anini, rheumatoid arthritis ya andũ anini, especially andũ arĩa makoragwo amwe moimĩte kũndũ ta Western mena mathĩna ta sickle cell disease nĩ magĩaga arthritis tene. Koguo na kaingĩ nĩ wonaga tũgĩka thibitarĩ itũ kĩndũ gĩtagwo joint replacement cia andũ anini. Andũ anini nao no magĩe arthritis
hihi nĩ tondũ wa otoria ndagĩtarĩ Kĩnũthia kugĩte todo wa hihi mũndũ wagĩte accident na joint ĩgĩtihio kana ihĩndĩ hakuhĩ na joint rĩgĩtihio. No mĩhĩrĩga ya arthritis nĩ teno wa mbere arthritis ya mbere ĩrĩa korwo ĩnyitaga andũ makĩria na arĩa mokaga thibitarĩ kaingĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo osteoarthritis. Osteoarthritis, osteo nĩ kuga ihĩndĩ, arthritis no torĩa twakiuga nĩ wimbe wa joint. Osteoarthritis nĩ kuga atĩa? Nĩ ũrĩa thutha wa ihinda inene ukona mahĩndĩ nĩ marambĩrĩria kũrĩana nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo wear and tear. Wear and tear, o ta ũrĩa mũndũ arathiĩ na mbere ahũthĩrĩte joint yake, o ta ũrĩa ngari mũndũ athiĩ na mbere ahũthĩrĩte shock absorbers na indo ta icio cithiaga cithirĩte. The same thing, o mũndũ athiĩ na mbere nĩ kũhũthĩra joint ciake kĩndũ ta mĩaka 50 ukona nĩ hambĩrĩria kũrĩĩka na thĩinĩ. Ningĩ andũ angĩ manyitagwo nĩ osteoarthritis kaingĩ nĩ andũ arĩa hihi wonaga ta athletes, andũ arĩa mateng'eraga, andũ arĩa marutaga ningĩ wĩra mũritũ mũno, joint ciao nĩ cirĩanaga na ihenya mũno na cikambĩrĩria kũmaturaga tene. Koguo ĩyo ĩtagwo osteoarthritis. Wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis nĩ kuga atĩa? Rheumatoid arthritis nĩ wĩimbe wa na thĩinĩ ũrĩa ũkoragwo umanĩte na mwĩrĩ wenyewe kũhũrana na joint. O ta ũrĩa ndagĩtarĩ Kĩnũthia kugĩte handũ hangĩ nĩ gũkoragwo na kũrwara kũmwe, jeshi ya mwĩrĩ yambagĩrĩria gũthiĩ kũrũa na mwĩrĩ wenyewe. Koguo rheumatoid arthritis wonaga andũ aya nĩ mambĩrĩria kũimba, na kaingĩ joint iria cimbaga thĩinĩ wa rheumatoid arthritis ti joint iria nene, nĩ joint iria nini. Ukona koguo taru gũkũ ciara, ukona andũ amwe nĩ marambĩrĩria kũimba gũkũ joint ici cia moko, wrist joint gũkũ, ukona nĩ mambĩrĩria amwe nĩ mambĩrĩria gũturagwo ona marĩa nini nĩ tondũ osteoarthritis ta rheumatoid arthritis no inyite mũndũ arĩ ona mũnini. Koguo no kaingĩ nĩgetha ũmenye kana rheumatoid arthritis kaingĩ inyitaga, yanyita mwena ũyũ kaingĩ nĩ kũnyita mwena ũyũ ũngĩ. Koguo kona mũndũ nĩ araturwo nĩ kaingĩ nĩ the small, nĩ joints iria cikoragwo ciĩ nini cigakorwo ciĩ na wĩimbe. Koguo ĩyo ĩtagwo rheumatoid arthritis. Nĩ kũrĩ arthritis ĩngĩ na nĩ ngũhutia harĩa ndagĩtarĩ Nduta ahutia, ĩtagwo gouty arthritis. Kaingĩ tugaga gout na nĩ tukĩũĩ gout na nĩ ahutia wega na nĩ twahutia wega nĩ tũiga andũ arĩa matarĩaga wega, especially na nĩ tuonaga andũ a Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ mendete kanyamũ gaka ga aingĩ nĩ moigaga marĩa irio matikwenda kũnyua maĩ, mekwenda kũnyua maĩ marĩa mangĩ na ti makana na galili, mendaga kũnunga ta mũthuri. Bakũiga ona Jesũ nĩ oigĩte kũnunga iria. Rangwĩria atĩrĩ njamba ya wĩra, ũndũ ũrĩa nyonete ona rĩrĩa ndarutaga wĩra Bungoma na rĩu ngĩrutaga wĩra Eldoret, andũ aingĩ arĩa mokaga thibitarĩ mena gout makoragwo marĩ andũ a nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, tondũ nĩ mendete mũno kanyamũ kau na makoiga mũno na Jesũ nĩ athondekire, nĩ mendete mũno gacohi na nĩ mendete mũno nyama. Koguo andũ a Gĩkũyũ na Mũmbi ũthiaga ũkona mathiĩ bushĩrĩ makoiga kama kawaida. na ona harĩa kinyĩte nĩ ndĩraririkana about 1 month ago ndĩna mwanake mũnini na nĩ ndĩramenya baba o nĩ gĩtonga na thĩna wake warĩ gout. Koguo gout nĩwe tuthaga kĩara, gout ĩtuthaga kĩara kĩrĩa kĩnene makĩria mũno, nĩ kĩara kĩrĩa kĩnene ũkona nĩ kĩaimba mũno na nĩ kĩagĩa na ruo mũno, ũkona mũndũ ndarahota ona gũtembea, ona ndũngĩkĩrate nginya kĩratũ, ona kĩratũ gĩkarema. No to mũhaka inyite ona hau, no ithiĩ inyite iru. In fact nĩ ĩngĩthiĩ mũno ĩthiaga ĩkanyita joint nyingĩ mũno na nĩ yanangaga joints makĩria. Kũrĩ andũ amwe ũkona joint yagĩ gũkorwo straight yo, ũkona nĩ yogomana, ũkona nĩ yagĩa na, ũkona handũ ha gũkũnjana wega ũrĩ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkũnjana wega, ũkona mũndũ no athire o ũtu, ona ndangĩhota gũikara matatũ-inĩ, ndangĩhota gũthiĩ bata o ũrĩa tũkugaga, nĩ tondũ ũrĩa joint ĩyo yananga ĩkanangwo biũ nĩ tondũ wa crystals icio ciĩtagwo urate crystals cikananga joint ĩyo mũno. Koguo hau andũ a Gĩkũyũ na Mũmbi tũrore mũno mĩrĩre o ta ũrĩa ndagĩtarĩ Nduta arakiuga. Arthritis ĩngĩ twarĩtie ithatũ. Arthritis ĩtagwo septic arthritis. Septic arthritis nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga mũrimũ kana bacteria
ikaingira thini wa joint na kaige tuonaga thina uyu gwishia na makiria ukona mwana nioka ni ena urugare makiria ndaraharia na warora wega ukona hihiru kana haha njohero-ini ni haibite na ndarahota guthie koguo ciana ici cioka niturora tukona ena kindu gitagwo septic arthritis na kaige no muhaka ukahingura ugathi ugathambia thieta na ukamuhe dawa na ni fata ukahingura iru no muhaka uhingure na nigetha tondu ungia gwika uguo infection yo kana ndwari yo ithiaga gathukia joint yo ukona mwana to cio joint yake ni yathira munini muno munini makiria ndio kikibura ruta nako ni mahira umenye dawa ya mahira jamba ya wira no muhaka mahira umeherie ndombaga kuheana dawa no muhaka umeherie wameheria na wathambia wega niguo ngihota kuheana kindu gitagwo antibiotics nigetha thina uria uma hau uria utanathira wathambia ri ukeherio ni antibiotics kwamba kurugamira hau nejo no guthie na mbere na gutumenyithia tugaga giki no gutema tutemaga maundu na nejo no maregetura kuria maikoragwo niguo twikae tuli andu ogi thiini wa tawara tugaga maundu ta maya no maiguire thiini wa tawara itu yake muri tuguikiria tugicokeria kahinda era mundu Kevin na juria kana heho ne rurumuraga ngiko ina thina wa marungo kana mundu anaunika agekirwo cuma riu tondu kwina heho ri hihi cuma ni iraheha gudiroria tikacuma ni iraheha ia ndo mekiritwo tuguikiria tugicokeria kahinda tari haraya. Hapa ndio kwa hita? Mimi ndo hita. Wewe ndio ulipi maji. Tumekuja kunyonga hii maji. Wewe watu maji si ati sitaki kulipa maji Hata nilikuwa nataka kwenda